Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya atheru Martha, Maria na Lazaro. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Thama 40, kamũhari ga 16 nginya ka 21, ka 34 nginya ka 38. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩgĩka o ta ũrĩa mwathani aamwathire eeke, ũguo noguo eekire. Na gũgĩkinya atĩ mwaka wa ĩĩrĩ, o mweri wa mbere waguo, mũthenya wa mbere wa mweri ũcio, gĩikaro kĩu gĩgĩakwo. Musa agĩgĩaka gĩikaro kĩu, makinya makĩo akĩmaiga thĩ akĩmaara wega, o nacio mbaũ ciakuo agĩcirũgamia, O na mĩgamba yayo akĩmĩtonyia handũ hayo, na itugĩ ciakĩo agĩcirũmia nĩguo ciikare ciĩhandĩte. Agĩcoka agĩtambũrũkia hema, akĩmĩara gĩikaro-inĩ kĩu igũrũ. Agĩcoka akĩĩigĩrĩra kĩandarũa kĩrĩa kĩngĩ igũrũ rĩayo, o ta ũrĩa mwathani aathire Musa gwĩkwo. Thutha wa ũguo akĩoya ihengere icio cia ũira, Agĩciĩkĩra ithandũkũ thĩinĩ, o nayo mĩtĩ ĩrĩa mĩraya akĩmĩĩkĩra ithandũkũ-inĩ rĩu mĩena-inĩ, o nakĩo gĩikaro gĩa tha agĩkĩigĩrĩra ithandũkũ-inĩ rĩu igũrũ. Agĩcoka agĩtwara ithandũkũ rĩu, akĩrĩtonyia gĩikaro-inĩ kĩu thĩinĩ, o nakĩo gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania agĩgĩcuuria nyumĩrĩra yakĩo, Agĩthiĩkĩrĩria ithandũkũ rĩu rĩa ũira nakĩo, o ta ũrĩa mwathani aathire Musa gwĩkwo. Na hĩndĩ o ĩyo itu rĩu rĩa mwathani rĩkĩhumba hema ya gũtũnganwo, naguo riri wa mwathani ũkĩiyũra gĩikaro-inĩ kĩu. Nake Musa ndaigana kũhota gũtonya hema-inĩ ya gũtũnganwo, nĩ ũndũ itu rĩu nĩrĩaikarĩte igũrũ rĩayo, O naguo riri wa mwathani ũkaiyũra gĩikaro-inĩ kĩu. Na rĩrĩa itu rĩu rĩoywo na igũrũ rĩkoima gĩikaro-inĩ kĩu, hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli igathiĩ na mbere ng'endo-inĩ ciacio ciothe, no itu rĩu rĩaga kuoywo na igũrũ, igagĩtiga gũthiĩ rũgendo o nginya mũthenya ũrĩa rĩkuoywo na igũrũ. Nĩ gũkorũo itu rĩu rĩa mwathani Rĩaikaraga igũrũ rĩa gĩikaro kĩu mũthenya, ningĩ ũtukũ hakagĩa mwaki itu-inĩ rĩu. Namo maũndũ macio makoonagwo nĩ andũ othe a nyũmba ya Isiraeli ng'endo-inĩ ciao ciothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 84, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ, Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba ya Mwathani, gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba ya Mwathani. Roho wakwa wĩ na mĩĩto mũno, o na ũkorũo nĩ hinya nĩ kwarĩrĩria Mwathani. Ngoro yakwa o na mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra ĩrakũngũĩra Mũrungu o ũrĩa ũrĩ muoyo. Icokia, Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba ya Mwathani. Kanyoni nĩ konete nyũmba, thũngũrũrũ ikegĩĩra na gĩikaro. O mahakĩro-inĩ maku, wee Mwathani, o wee Mũthamaki wakwa na ningĩ Ngai wakwa. Icokia, Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba ya Mwathani. Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba yaku, o matirĩ hĩndĩ matarĩkũgoocaga. Gũkena no mũndũ ũrĩa wee ũheaga hinya, Mathiaga o makĩĩongagĩrĩra hinya. Icokia, Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba ya Mwathani. Amu mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja ciaku nĩ mwega kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ o na ĩngĩrĩ ngiri. Kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia Ngai wakwa, gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia ũmaramari. Icokia, Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba ya Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga ũũ, Ndigũcooka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka, inyuĩ ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ Awa. Haleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 11 19 nginya 27. Ayahudi aingĩ nĩ mokĩte gũcakaithia Maritha na Mariamu Nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina wao Lazaro. Na rĩrĩ, rĩrĩa Maritha aiguire atĩ Yesu nĩaroka, akiuma kũmũtũnga, no Mariamu agĩtigwo nyũmba. Nake Maritha akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩnjũĩ atĩ o na rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩegũkũhe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrũ wa maitũguo nĩakariũka. Maritha agĩcokia atĩrĩ, Nĩnjũĩ atĩ nĩakariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, o na akua nĩagatũũra muoyo, na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩanjĩtĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ agakua. Wee nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Maritha akiuga atĩrĩ, Ĩĩ Mwathani, niĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ wee nĩwe Mesia mũrũ wa Ngai ũrĩa ũroka thĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mahinda maya andũ aingĩ maracakaya nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ andũ ao. Yesu Kristo aratũũmĩrĩria o ta ũrĩa omĩrĩirie Maritha na Mariamu makuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina wao Lazaro, atĩ harĩ Yesu nĩ harĩ iriũka na muoyo, na gĩkuũ tikĩo kĩna kiugo kĩa mũico. Na nĩguo Yesu e hamwe na ithuĩ mahinda mothe, itu rĩa wendo wake rĩgakorwo hamwe na ithuĩ mũthenya, na mwaki wa roho wake ũgatũmũrĩkagĩra ũtukũ. Wee nĩwĩtĩkĩtie ũguo? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.